Constituency. Kĩharo-inĩ kĩa ihũra kũrigania na taũni ya Murang'a nĩkuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio rĩkĩrehe hamwe atongoria, arutwo, aciari na anyiti itemi angĩ sekta-inĩ ya gĩthomo. Igongona rĩrĩ arĩ rĩa gũtuga arutwo arĩa marekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE Murang'a na oho kũheana bursary kũrĩ arutwo arĩa ogĩ no ĩndĩ maumĩte mĩciĩ ĩgũmĩirwo nĩ moritũ. Koguo niĩ ngiuga is only fair neke njũke na scheme ĩrĩa ĩkũ ensure nĩ twa support andũ aingĩ a Murang'a na nĩkĩo tũkĩte na system ĩno tũteithĩrĩrie andũ aingĩ. Your Excellency, we want to note that many pupils are called to join secondary schools. And out of the many that are called, many are not able to join. So they opt either to repeat or to finish their education at primary level. Mũgeni wa gĩtĩo arĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa ũgathĩrĩirie tabarĩra ĩno akiuga onayo thirikari no ĩrakinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. No tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mbunge aya gũthondeka macukuru maitũ nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma. Nĩ mũĩ nĩ tũrarorire ũhoro wa CBC, kĩndũ kĩretwo junior secondary ĩracokio gũkũ primary tondũ twana tũu tũrarĩ tũnini mũno gũthiĩ secondary tũtingĩhota kwĩrora. Koguo CBC junior secondary ĩracokirio primary nĩgetha nĩ tũgwĩka mabadiliko mangĩ maingĩ. No nĩ wĩrutĩire kũnyitĩrĩra gĩthomo nĩgetha ciana citũ cithereme. Thank you very much, really appreciate. Na njĩra marahĩtũkire, congratulations. Atongoria macakaĩte mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire arutwo magĩtwo mathukuru ma cekondarĩ kũrĩa amwe metĩtwo kũndũ matangĩhota gũkinya. Thirikari, Your Excellency, ĩngĩkona kwagĩrĩire kuongererwo a national school thĩinĩ wa Murang'a County kana counties iria ingĩ, reke thirikari ĩgũre mũgũnda yake thukuru njerũ, tondũ ithuĩ tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ gũkananeana cukuru citũ atĩ ituĩke national, tondũ yatuĩka national ĩhingagĩrĩria ciana cia kũu mũciĩ. Ta rĩu nĩ hinya mũno kuona kanya cukuru ya Mugoiri Girls kana Murang'a High School wĩ wa gũkũ Murang'a. Ciana citũ cieka igeranio mwaka ũyũ, ciana nyingĩ mũno nĩ iretirwo thukuru ciĩ kũnene mũno, na andũ aitũ nĩ moĩ matirĩ na ũhoti. Twĩna ciana ciĩtĩtwo Shimo la Tewa, tũgetĩrwo ciana kũrĩa Western, na ingĩ nĩ a hustler aya aitũ. Na no njũrie system ĩyo ĩngĩrorwo nĩgetha ciana ikageria gũtwarwo thukuru iria ciĩ hakuhĩ. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na atongoria angĩ magĩcakaya wendia wa njohi na bangi matũũra-inĩ makiuga ũkoretwo ũgĩthũkia nginya arutwo. Ya njohi tũkũrũa mwende kana mũtiende, no nginya njohi tũnine itũũra rĩtagwo Murang'a. Gavana, nĩ ngwendete mũno, but you have to recall all these licenses. Twĩna irabu 2291 Murang'a na imwe na cing'etheire makanitha. Kĩbaũ gĩa kĩrabu nĩ kĩnene gũkĩra gĩa kanitha. Acio mendagia njohi, mũtwende kana mũtitwende, we will support the deputy president as he keeps his legacy ya kũrũa njohi ciũngananie Mount Kenya region. Njohi citagĩrĩire na bangi, ũcio nĩ ũhoro hinyĩrĩirie na mũno nyanjĩrĩirie na atumia, tondũ nĩ ithuĩ tũinũkagĩrwo nĩ athuri na no ithuĩ twĩna ciana ici tũciarĩte. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũnini wa president kũrutĩra mũkana mũrũrũ maabithaa wathani wa matũũra, akiuga no nginya mahũrane na wendia wa njohi na bangi matũũra-inĩ. Sasa murudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Sina. Nĩtwaiguithanĩria andũ aitũ. Mwana wake akahĩa gĩthirire. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu niĩ ndĩreyũragia, rĩu rũrĩrĩ rũrũ rwathira ndĩ haha rĩ, ngathiĩ nakuo. Eh? Rũninwo nĩ njohi twĩroreire. Eh? Mwana wa kahĩĩ wa mũgĩkũyũ aninĩtwo nĩ njohi, arathiĩ agĩitaga ruta, ndaramenya nĩ nakũ. Ndĩrenda kuga niĩ mũndũ ũkwenda gũikara na niĩ, andũ aya me thirikari-inĩ, mũndũ ũkũrekereria njohi tũtikwĩrana nawe wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.